ndire space yake wanja cia mubira kana kiugo nie kiria ndigeirwo Roysambu ndigeirwo tu matawa handu hangikirwo matawa ma barabara na barabara guthondeka so na maundu macio ni mongoretwo nginegena tondu mbia iria ndira generate ri warora revenue ya Roysambu ni njuga tha ici it is 200 to 280 million you know annually warora mbia icio na kiria kiroka ri nie wira uria tuhotete kuruta kuguo na county ni nyamu twitaga WDP Ward Development Project Ward Development Project ni sisi uraigwa atiriri tuheagwo allocation ni tariu ya Nairobi uka 23 million 23 million icio ri ithwe hinya uria tuhetwo ti wa gwika uria tutire ya county ate mbia icio cingiraga ni guga tugaga atiriri thondekaga barabara karia kanju igoka kana county government igoka makagituma engineers mahoka magathondeka kuria wagika ate tondu mbia icio cikoragwo cikiritwo cina thongoreirio maundu fulani riu ri gauga atiriri ni hotete through project icio ya WDP tuhotete guthondeka barabara ithatu na barabara icio ithatu ri na haria ni ndoni heingi haria itago ya transformer ino ya ha safari buruka ha kiria roasters na hau thutha ni yakomire tondu engineer ucio ndari ariho na kindu kiria gikikite ni njugite agitunywo contract iyo tondu ni nyandikite nginya barua agitunywo contract kwa ihinda rigana atia andikarite kuma ndaingirire tondu iyo niyo bara governor kwanza okire kwa mbere kuraunchi Roysambu twaingira uguo iyo niyo barabara okire kulaunchi hau uguo na nginya umuthi uyu ndiri yarika haya ume hau uguo ici ciikitwo riari tariu iyo ndiraririria horo ya new doni ri yarikirio April last year na ndiri yarihwo ona ciringi mundu ucio ndari ararihwo are you getting na hindi iria riu project icio cia koma uguo andu makaga kurihwo ri wekira wa advertise ni kurega andu contractors matirenda kuya project icio cia county nega tuhe ihinda iritu muno turi waishimua tondu gutire mundu urenda guka kuruta wira wa kiria wa county ni undu matireka atia matirarihwo ndikiririe na kuga atiriri the most unfortunate thing haro ici ciothe na ndiramenya nginya hindi ria Rumumba kaumagirwo na kuu thutha Rumumba First Avenue uria barabara icio ciothe cihana sometimes we can only speak ithui ni gutwara mateta nduri na hinya wa guthi guthondeka barabara iriku na hau niho tugugaga kunyitana na raia na hau ni handu tondu we niwe maroro riu ni maroro toguo magiciria atiriri ni ndegete guthondeka no matiramenya atiriri uyu ona ngenegena na niguo nderiria andu a Rumumba kana ni aria magerageria MCA anga ndoro-ini uguo atiagere kana ni akombe maria-ini ni egukoma nokire na rucio hatiri undu ungi angika egweterera gavana hindi iria agatua itue kiathia okia athondeke koguo ringi mera atiriri ona murorie haro na hari ni ndirarega nie njuria ikioria atiriri hospital ino barabara ikaritio ni undu wake ni utwarite ni ukinyitie horo uyu ukinyitie atia that is evidence I need to provide evidence ya kuonania ni nginyitie mateta macio based on my mandate na keriu yakinya hau na nikio njikaga forum icio cia kwanjikaga annually na ikoragwo ya muingi ndiciita Roysambu Residents Association Forum nikio ndicikaga kiria kundu ino ikarehe andu othe a Roysambu nigetha ngoka ngamira atiriri kuringana na andu a Rumumba kana mwenda wa Rumumba maya mateta maria maundu maria manginyeire ofisi yakwa mwaka uyu maumite area yanyu inyue andu a Garden Estate maya mateta manyu thome Muthaiga North thome Marurui maya maundu maria manginyira ri tondu ni maya maurarehire ri o niguo njikite haya horo wa barabara yanyu ya Maruru ya hana na hana ino niyo nginyite you know so ru ngoragwo ngita andu akanju kana bring on board the county government mucemanio nicio nigetha nao mahote go feedback andu akwa mamere atiri nima ni tunyithite uguo mwecimu auga naki haha niho na ithu tukinyitie just a normal conversation but andu amatire makinya micemanio-ini iyo na matirarega guka ni undu wa kindu kingi ndiramenya tondu ni ndona nginya response yone emo ni nyandikite marua makiria igana kwa kanju kana kwa county kwa mwena wa executive ni undu wa mateta makiria ma street uhoro wa street light uhoro wa drainage uhoro wa kiria disaster uhoro wa maundu maingi muno na barabara icio ciothe but I can assure you I don't have a single letter ya response yukite igacokio na nikio ronire riu tukinyite handu riu ni tunogire
na niguga nigucokeria bunge itu ngatho na atongoria itu majority leader especially ni ndu wa motion iteno turahotire guhitukia on Tuesday haha twahotire guthie gukingata mundu umwe wa kiria chief officer na turagia na censure motion yake na irakihituka because that is the way to go andu aya ma wika uria ri reke kiria bunge nacio ciambiririe kuruta wira uria ubati so ni twenderete no turakigiginyana na ndirakimenya mwaka uyu tuhetu barabara tuigana na turakigeria go push tugithondeke na ikinyite handu mombire kengwire ndirathondeka barabara ta makamita 100 mita 100 ri ngera ni undu wa itura ria kwore rinene hire ri ngamera ndina mita 500 through the WDP tondu million ici 23 cithondeka barabara mita 500 no riu ndauga ni guthondeka barabara imwe ndiki uguo andu angi ni maranegena ni kuremire riu ngauga ati nyitanai muri atano residents association ino ngumuhe igana inyu angi kagana uguo which is tiwega tondu riri igana rimwe ni kindu kinini muno. Asante sana Mhesh. Mbere ya tukite hari Mhesh jina rwa tutaririe horo wigie barabara ya kwa vire no wega ngoro gikumenyithie horo wigie Evergreen Gardens na Farmhold Ventures Limited niyo marakurehera projects yao njeru iyo ndakorwo gikwira ya Evergreen Gardens. Evergreen Gardens iri ndagika 5 kuma barabara ya Thika Garissa. Brought ya 50 by 100 urenderio na shilingi ngiri na rimwe ria mirongo itatu 130 shillings only. Thogora ni hamwe na marihi ma title deed hatiri marihi magi wariha 130,000 shillings. No one quarter acre, half an acre, 1 acre ona kana makiria. Na umasherere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana Thika Town Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar. Uhoro makiria hura thimu 0704000333 jokere na beo na mahurire thimu namba 0704000333. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Asanteni sana neguthi na mbere gwikararia hamwe na ithwe. Mhesh jina rore hena ndomereri egie barabara ya kwa vi na mundu ucio ikia mateta ndiramenya niki barabara yo ikinyete hana niki itarirarika. Thank you Umubina, thank you nundu wa mwikari ucio witwa wa kumutithi kuria kiuria kia barabara yo no njuge angikorwo kuri undu watho okire ihinda ria agiriire tiga ni kuhotomio rahotomio ni thirikari cia matura gwikirwo thiini wa katiba itu na tondu tene ni tuonaga undu ati ugithi kuga ni ukwambiria cukuru kana kirathi kana thibitari thiini wa kaunti ta ya Kirinyaga process iyo ni yathiaga Nairobi ikahitukira mbunge yo iratuthinia ukona undu ucio ni wakua miaka ta 10 oro uguo umuthi uyu tungiuga ni tukwambiria project anaiko ni wondine ya Mutithi na tuthi tucire na governor togu mweshimiwa iga gutwike o wondi ni mbeca ciganona kwambiria thibitari yo kuroka ugatege kahinda kanini muno in one year mwaka wa kigina ri mbeca ingiuma Nairobi wega ni gukorwo rikitie maundu macio he kaundu kangi gekikire devolution yokire na maundu mena schedules nigetha kugayania wira wa national government na wa county governments na ithue itu itagwo fourth schedule ati ko mawira na mahinya matwagairwo ta county na yo national government ikiheo ni katiba no ndu rio koragwo ugitukania andu aitu muno thiini wa bururi wa Kenya ndi kwiro barabara eno ni ya national government inu yengi ni ya county government tondu githomo kiu andu aria makoragwo kuria kianda kuria athi especially ya national government matihotaga guthomithia andu aria mamathurire barabara eno ni yao ithue na governor ni tuhotaga kwira andu mbeca cia barabara eno ta county ya Kirinyaga kana ta wondi ya Mutithi ici tutire nacio tondu barabara eno ni kirathi D kana ni kirathi A uguo andu itu matire mataukaniro barabara eno ereto ya kwa V barabara eno niyo yakite Kirinyaga kigima tondu haria kwa V hena kwa renene muno koguo barabara ciothe cia rugongo Kirinyaga duka ciothe ciagitwo Kirinyaga ciagitwo through barabara iriku neturaga ikaga campaign na andu othe and especially aya moka gwiti iti cia mbunge barabara yo ya kuma Kagio guthie Kinyaga guthie kwa V mbeca ciayo ina thirikari ya Nairobi ina member wa parliament tondu iyo barabara yagirwo ni guthondekwo ikirorami
riu MCA na governor ithuĩ tũtiĩkĩraga rami koguo mũikari ũcio witũ wa Mũtithi na especially na twĩ ruo rũingĩ mũno tondũ barabara ĩyo kwĩna mĩciĩ ĩrĩ kũu ndĩra imagine uko imagine mũmbi rũkũngũ rũrĩa rũkoragwo rwĩ kũndũ kũu barabara-inĩ ĩyo atĩ ciana citũ ona mũtumia agĩkĩruga irio ikĩgĩaga rũkũngũ hau hakuhĩ na barabara na barabara ĩyo ĩrarĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami na barabara ĩngĩ ĩrekĩrirwo kũrĩa Ndia na president mwenyewe nĩokire akĩrugũria ĩyo ya Ndia nĩyo ya Ndia within 8 months nĩrokire ĩrathira ĩngĩ ya gwitũ Mwea handũ hayambĩrĩrio tũronire yoka yekĩrwo maramu ĩhana mũu andũ mara demonstrate tondu iyo itire thiine kana mundu rawagirwo kumĩandĩrĩria kuu ndarahota gũtwarĩrĩria koguo mbeca cia barabara ĩyo nĩngũcokera nĩngoretwo ngĩra andũ thĩinĩ wa public participation na mangĩrora tũbarabara tũrĩa twĩtagwo access roads twĩ hakuhĩ na barabara ĩyo tũrĩa tũraumĩria andũ mĩciĩ tũgoka tũkaingĩra barabara ĩyo icio barabara ciothe nĩ njĩkĩrĩte maramu koguo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ barabara ya kwa vi kuma Kagio kwa vi kuma Kenyaga guthi kundu gwitagwo Ngothi na Kirwara yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo rami na mbeca ciayo ina mujumbe wa mbunge ino wa Mwea kuria mbunge-inĩ ya Nairobi na nĩngũmera matukirĩrĩrie tondu ihinda rĩrĩ tondu barabara ndĩroneka ĩgĩkĩrwo rami na no korwo Ngai nĩ oigire ĩyo ĩgekĩrwo rami rĩa Njemu mwagatuĩka MP wa Mwea mathikĩrĩrie na manjĩtĩkĩrie tondu wona mahe gĩtĩ kĩu kĩa Mwea iyo barabara nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya mbere gwĩkĩra rami tondu already I have demonstrated na ciĩko atĩ barabara niĩ no hote gũthondeka mangĩũka Mũtithi inakuwa sawa na kũrĩa kũngĩ ndĩtakinyĩte no ndĩramera nĩngũka koguo gĩtĩna gĩakwa gĩtithira ndĩtarĩkĩtie barabara icio nĩ ndaigua mheshimiwa agĩcakaya mũno tondu ũndũ ũcio nĩ wamakia mũno ta rĩu niĩ gwakwa no njuge kuma ndaingĩra ndingĩaga around kĩndũ 48 kilometers njĩkĩrĩte maramu thiĩte 50 guthondeka barabara tu na tika korwo no maheo mbeca na ciuke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na gavana wao athikĩrĩrie tondu MCA ndarĩ kĩgĩna ũguo igua akiuga tũtikoragwo kĩgĩna no rĩu gathĩna koneka mũndũ wa Kĩrĩnyaga akanjũragia kĩũria gĩa president akanjũria kĩũria gĩa senator akanjũria kĩa women rep akanjũria kĩa gavana na ũtuĩka gavana tũkĩruta wĩra nake akanjũria kĩa MP yani MCA oragio ciũria iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrio andũ arĩa angĩ ũkona mũndũ nĩ akĩhinyĩrĩrĩkire mũno na nĩngwenda mũbingĩrĩkia andũ arĩa marenda ite cia MCA nĩ matige kwĩranĩra ciĩranĩro ta iria cieranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza niĩ nĩngũmathaitha na arĩa mena atumia ao na atumia to nĩ matũiguaga mundu renda gĩtĩ kĩa MCA na nĩ egũthiĩ gũkua roni mutumia giria mundu ũcio akue roni gũthiĩ gwĩka campaign atĩ one gĩtĩ kĩa MCA niwe mundu ũrĩa mũhinyĩrĩrie na MCA ũngĩka mathabu make rĩu nyamũ ciake irahũra negative na nĩ worokagĩrwo nĩ andũ ũkona mutumia oka mwana ndarĩ na diaper MCA agetio diaper MCA agetio tigiti ya gũtwara we are actually MCA ndĩramera niĩ rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ tafadhali akorwo nĩ wenda gĩtĩ kĩa MCA tiga gũthiĩ kũhenia andũ na mutumia nĩ ere mwanake ũcio kana mũthuri ũcio ndagathiĩ gũkua roni mwahota gũtũra mũrĩhaga maroni mwahota gũtũra na mathĩna ũgĩciria atĩ MCA kwĩna mbeca nacio in fact mwacimu angĩkwĩra 86,000 ũngĩciĩruta ũkĩo ciĩrutĩte MCA arahũra negative na kũrĩa koguo nĩ nguga na ciũria ici tũrorio nyingĩ mũno tondu twathire ndebe-inĩ harĩa tũgĩthura andũ atandatũ akorwo nĩ MP nĩ athiorio kĩũria gĩake MCA nĩ atigano nake ma MCA ingĩ rĩu nĩ arwaru arĩa ũramona kũu tondu marokeirwo nĩ andũ marokerwo nĩ andũ na matirahota kũhingia mabatara marĩkũ na mũndũ na waka nĩ aroiga kuona mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ground thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga MCA kwĩna hinya mũno tondu rĩu ta rĩu nĩ twetanire gwitũ tũrĩ njumbe anana thĩinĩ wa constituency ya Mwea because we needed a conversation with the leadership ya Mwea in fact na tukĩrutĩra na tukiuga nĩ tũkũgũra mbũri tũke tũrĩanĩre tũgĩgĩtũma majority leader witũ kwenda tondu imĩte Mwea ithiũ tũgĩrĩre mheshimiwa witũ hakupatikana tũgĩkiuga na ĩkorwo nĩ ngari ĩtarĩ na maguta rĩ reke tũcange tũmwĩkĩrĩre magũka harĩa tũgakĩrĩra mbũri hatujamuona kwa sababu hataki kujibu maswali ya watu wa Mwea rĩu ĩyo barabara ya kwa vi na niĩ nĩngũcokera rĩngĩ iyo rĩu nĩ ya mujumbe ũrĩa ũthurĩtwo mbunge-inĩ kũrĩa gwitũ Mwea andũ a Kĩrĩnyaga
andu a Mutithi andu a Kinyaga tafadhali barabara mutikana njurie kiuria no mungigathura ni mukanjuria to ni njui rocio ni ngaruta. Okay. Mesh so Peter mesh jamu mwane ameta maundu maingi muno na haronekana nini gucanio no ya MCAs na bunge iko kari sana dego Niratuma mwana inchi aumie muno riu ri ningienda ututaririe atiriri Mesh so Peter igitumi kinene kia atongoria aria meho aya from president no athi hari governor, senator, MP, women rep, MCA gitumi kinene kia atongoria aya gukorwo mategubuata katiba in terms of roles ciao uria ciandikitwo thiini wa gatiba ni kiriko na muno makiria ri gitumi kinene kia Mukenya Wanjiku ni gukorwo ndowi wira wa MCA ndowi wira wa mubunge koguo mawira maya mothe magatukanio tondu we o yatiriri gwiciria Wanjiku yatiriri farafara ni njega basari ni iroka gwiciria tutiri twahota ku understand na kuhimbiria angikorwo ni wira wa mubunge wira wake ni wa guthondeka mawatho na tutire to understand maundu macio mothe tugubatara gwika atia tukinye hau. Okay, iyo ni ndereti njega muno and iyo ni koretwo the greatest concern na njuge riu ta ihinda ta riri ndi uringithanie horo ucio waria na ihinda riri turi kindu kiria gikikite mumbi tha ici wa mbere we have a very educated population kana people who are learned andu ni athomu Kenya tutigiuga andu ni tatene but a very uninformed population andu matari no menyo sawa tondu no korwo wi muthomu no nduri nduri informed umenyo riu nduri naguo especially umenyo wa thirikari uria irutaga wira na ni hau tumitaga na githungu yetagwo civic education riu ugakora andu matiwe horo wa civic education na ni ho haha riu urona undu uyu riu urenderea tha ici ni undu mwega muno kwanza riu ungituranirwo na kaundu getagwo civic education gucanio na ikuo riu thini wa bururi makienda kumenya uria thirikari iraruta wira tondu nginya tha ici ukinjurio na Gen Z yenyewe ungimoria nginya MCA wao kana sifo ndari na idea ndangimenya nginya etagwo ati no murie nginya wira wa mundu ucio rimwe ndoi they will tell you very clear in terms of representation oversight na tondu ni agithomete cukuru uguo niguo athomete but ndoi makiria hau uguo ni kuga atia ndarataukwo uguo ni kuga atia are you getting so the conversation ino riu haria turi tha ici ri ndirauga atiriri number 1 nitugie na bata wa kugia na civic education umenyo wa thirikari iraruta wira atia na niyo na ndiraugite riu tiga uguo na itaingiraga ndire muno active muno TikTok ini no ndiraugite ko he conversation iri go pick up thini wa kire wa TikTok ni uhoro tu wa civic education kwira tariria ndoge konta county ifangitwo ate uthiaga atia barabara eno ikienda guthondekwo mundu ambagia ha maundu ta macio tondu ndu matiui we no kuga mwecimu oko thondeke turenda bara eno thondekwo no matiui maundu ta macio so civic education is very key hari andu aya riu tha ici andu aya Gen Z turariiriria nigetha makorwo makimenya aigoni hospital kimwe engage engage na line yake tondu disconnect ino ni ekoretwo iho expectation isi andu cigakorwo they are against our mandate as per the law na the minute mwakorwo na oguo scorecard iri urandutira mumbi na haria iri urangage nayo uria ndiraruta wira it is not in line with the constitution na riu constitution nayo niyo irahe wira are you getting riu andu magakorwo disappointed na mwecimu hatire wira ni tuhu ndaratuteithia mugoka mugacagura ungi ona ucio ungi mugacagura tondu nduri uramenya mandate yake no guo nake eguka mukiugaga kanyange makubwa no andu mangiheo civic education ni meguteithika muno nigetha mamenye ni atia number 2 gutiga tutige gwikirwo gikabu kimwe atongoria politician muratwikira gikabu kimwe yet like any other we are coming from a community tumete thiini wa muingi na thiini wa muingi uyu ri muingi uyu ni uri andu a maheni muingi uyu ni uri andu wega andu metha
andu age mikora no gugikoragwo nao no menye muingi ucio no guo tucaguraga nginya mapasta na mafadha koguo mafadha macio maingiraga na mapasta ri gukoragwo amwe is a community koguo expect the same characters for ithire no guo maumaga community ni koguo expect the same characters politician likewise expect the same characters characters jega he mikora he andu amaheni mario handu hariku so issue ni atiriri tigai ni matige gututurana gikabu kimwe. We have some of us who are very passionate about moving this country forward, county forward. Na conversation hii tore ni ona ogejo ri ona iwa giuga gicoka independent na ki. I don't care ni raini ire ku mundu arenda kuoya wegerere ukwenda ndire na thina but what I'm keen on, if the people of Roysambu are not comfortable with my leadership tugukigianira ki. They have talked ni ma decide na mauga hospital nitoiganira na leadership yaku turi na thina and don't disqualify anyone in terms of leadership. Everyone is a leader in their own capacity. The only problem kana area difference ikoragwo ihandu hau uguo mobile ni approach the style of leadership. How ni hotoge ngurani yakwa na mweshimua mwenzangu style area ndira apply kana approach area ndira huthira na area arahuthira nicio how ni hoto no turiere turi atongoria how no hena tofauti. Are you getting? So korori muingi no ugerie kurora njira teyo ugerie kurora atiriri moving forward ona kanitha cienyewe ni matige kuhingira ati wana siasa tutirenda wana siasa baragie guku the only way to to deal with someone who is not positive kana mundu uria moru tugaga atiriri you undervalue the negative by overvaluing the positive. You undervalue the negative by overvaluing the positive. Wo kanitha uri urathie kwaria maundu maru kuria kanitha-ini na ki hari ndarahota nginya kuhe kigongo na kiria ri mume na bathi he uria mwega uraria kiria through njire yo ri uyu ungi moru ni egwita kamucemanio nehe na kweri onani ri ni gwambeia no amekira kirathi kimwe ati heraina yet they are the same population. Kanitha andu acio no marenda kuigua mweshimua ucio arenda atia mena ciuria no marahangaika so I think that the conversation area ndirona nitubatie gukorwo tukihimberia na nigetha moving forward riu ta bururi tugie na conversation njeru ya andu a mbere maramenya wira wa thirikari ni uriku nigetha no kijaji you are very categorical na clear. Ndiramenya hihi kana nitukoragwo too harsh on ourselves tukirora democracy itu rigi ni twendaga kwirigithania tondu ngirora uhoro wigie devolution ni uhoro watwa we borrowed from developed countries ugirora US uria mekaga maundu uhoro wa counties no riu nginya tukeyuria atiriri ungirora wiathi witu koretwo around 60 years koguo ukirigithia na bururi wa US ukoretwo na wiathi for 200 years plus. Diramenya Mahesh Hospital kana are we too harsh on ourselves? Not really. No ure ni dikuga ne too harsh ni drauga ne that lack of information. The ure thirikari irutaga wira na twagite information hiyo ri tondu tutire twakorwo na interest na siasa uria ngwambiririe kuga andu matuire siasa si ni tiendaga siasa ni mutikarehe siasa haha kanitha tutirenda siasa. Are you getting? Yet ni kioro uraigwa kanitha the conversation ire yothe iraririo thini wa bururi riu ni siasa tondu ni tukinyire handu maundu maria uronire Gen Z gika ni siasa. Are you getting? So riu ni kioro turerwa atiriri siasa ici murone no nginya mucoke handu hariku na ni ngauga atiriri na ni kioro igwa ngiari horo ucio ni tucoke siasa riu twina umenyo wa uria thirikari ibatie gukorwo igikate ikiruta wira na niho turaboro from katiba na niho gugite korwo katiba no implement uria ibatie na structure because we have enough policies in this country, we have enough laws, we have everything that it takes. Kindu kiria riu kiagite mumbi na hau niho ngwenda gucoka hari kiuria giaku disconnect itu na mabururi maria mana iguru ma western disconnect iria koretwo thiini wa bururi uyu ri ni undu uria tukoretwo tutari involved no horo wa thirikari ri andu aria marari ku thirikari-ini ni makomire muno na magakoragwo riu hatiri undu ungi no gwiciria biashara ciao na maundu maria mangi matire na bata na bururi muno na riu structures cigikuwa na systems iria ciothe uria wothe watho ubatie gukorwo ugi-implementwo. For example, warora system rigi gikonta cia migunda, warora system ya kanju irauga atiriri ndubatie guka kunjirania mweshimua tawa ni uthukire unjiri uhoro wa barabara area iyo thio report hari wadi
ward manager hau uguo wari uthi kwi ward manager nake aka escalate he sub county uguo ni mweshimiwa hatiri handu ndiriuka kunyitana na kwirwo ati barabara ati drainage iwegeraga ruti iyo ya executive nie turecemania uhoro wa drainage asa iyo ri ndirauga riu ki watho uria riu sheria ifatie na niho hau riu muroria niki githire na mbere uguo niguo watho ufatie he andu metagwo ward managers kila ward niri wabici iyo maundu macio ma report riu hare he ward manager ri agathia ka escalate he sub county ka constituency ene sub county admin makarekondi sub county admin ri hali ni hakoragwo na andu metagwo riri o mundu wa barabara hena engineer wa barabara hena mundu in charge wa disaster hena mundu wa health hena mundu wa ki moya maundu macio ri makarora haya wadi no aro isabu hena thino makoya makaripoti guku city hall rugongo through kiria county secretary arafu ri county secretary ri agatwara maundu macio he sectors akona maya ni barabara akandika memo magathi wa mwena wa barabara ino ni ya health cigathi mwena wa health nigetha ri chief officers acio ri mathondeke ngiko ni budget makiruta wira wao ri neko gaidwo ri ni mathina mariku mathina macio riu mundu uyu wa thiri agati uka kwi mweshimua ni aripotire ni athire riu orio mweshimua to reportire kuria niki utarekika riu barabara ndireka atia nake mweshimua oke oria atiriri nigetha tondu niwe goka kuhitukia budget arore budget ino rarehwo ni chief officer sector ino ya barabara na sector eri ingiri oria ai na ndirakionire barabara yako na gwakwa ndireirwo ni ndonire ina thina ri haha ndiraiguire thibitari fulani guthiete ndawa utire niki haha so when we wina nyine ndina access ya guku iguru ya kumenya kiria kirenderea are you getting nake mwana inchi ndari ri mwana inchi na riu thutha wa kumuhembia uyu chief officer ndehera mathina make na nitwahitukia budget nitwamuhembia riu ningi ngacoka kindu gitagwo oversight umenye gwikaga representation ko make sure maundu ni mokire maundu maria mwana inchi ekoreramikaga ni makinyire haha ni makinya ni mo maya gikembia uthio murutire wira tukahitukia budget tukanengera executive igacoka riu nani ngacoka we nitahitukirie matawa ni matawa mekiritwo haria kienda oversight riu gwika atia riu ngeoria atiri matawa matikinyite riu niki kiurue gacoka haha kuria kiuria ndore ni hamatawa maya marorira ucio niguo wira witu ni ndiramenya riu nwanyita so riu ri ngauga atiriri handu haria riu tukoretwo twina thina muno ni turagite system iyo riu system iyo yoragwo ri andu othe marehaga he mweshimiwa tawa mweshimiwa kina mweshimiwa barabara mweshimiwa ofisi ya mweshimiwa ndiri na structure na system ya kuruta wira are you getting so ikabaki riu mweshimiwa ri uri urenda gwitwo ni akuhota maundu ma nduri agagikua ni ngorora ni gwika urahenia raia niki ni gwika maundu macio mothe na maundu macio nduri na capacity you are not an implementing organ are you getting you can only report riu ri nie ona conversation ile ngoretwo nayo nangi kamishamanio kuria gwakwa Roisabu ni gugeria gucokia system tucokie roi mukaro riu tugi atiriri thirikari ni rekwo irute wira wake nayo thirikari tondu ni komire ri ginya aya riu uraigwa ward admin na kiria ward managers cio ri makomire ginya makiriganirwo ni wira wao ginya uri mararehere mweshimiwa ki areherwo nduri aroka ku report ya mweshimiwa handu hatware gwiki reke tuigwe thegio muno ni ndu wa mathaa ri ndikwenda mathaa matutengerie muno but thegio muno makiria Mhesh Hospital netupeleka na mutaratara uri ohoro wigie mawira ma MCA mafatie gukorwo magithie na mbere Mhesh jamu mori nituke hariwe tuhutiririe hanini ndiramenya ohoro wigie kiama kia UDA ri one of your biggest manifesto uria mwekire naguo campaign ni uhoro wigie mbeũ njĩthĩ mieke ya mawira kuri mbeũ njĩthĩ entrepreneurship gukorwo bottom up twiri atiriri wodine ya mutithire ni mieke iriku uhotete guthondekera mbeũ njĩthĩ ya mawira gutigirira ni marugama uria kwagirire wodine yaku ni uhotete ni wega Mumbi na ni ngugite hau kavere kau angikorwo kuna conmanship yekirwo andu a bururi wa Kenya ni thirikari ino iku
nĩ gũtũrehere ciĩranĩro itakahinga na nĩ mamenyaga makĩaria ũguo no na ithuĩ rĩu tũgĩũka gũkũ gũthurwo na kĩama gĩkĩ ithuĩ twokĩte tuonete manifesto ĩyo yao nĩ manifesto njega mũno na nĩ twarorete tũkona angĩkorwo nĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra ma institutions maitũ ta mũguo ngugĩte hau kabere mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tũkahota kũmĩonoreria thĩinĩ wa ma colleges macio ma gũthoma courses cia moko nĩ twarorete tũkona tũkũmatwara thĩinĩ wa nyamũ icio tũgwĩta technical training colleges nigetha mambĩrie kũgĩa na ujuzi wa kũhota gũthiĩ kwĩyethera ajira na kũrĩa nja mategweterera gũthiĩ kwandĩkwo mawabici-inĩ ithuĩ nĩ tuonete mũtaratara ũcio nĩ mwega no rĩu naguo ũgĩũka ũkĩhotomio na nĩguo nĩ conmanship tondũ korwo nyamũ icio citũ nĩ ciaheirwo mbeca na korwo ina mbeca nginya ndagĩka ĩno nĩ tũngĩrutĩte wĩra mũnene mũno no njuge thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga county assembly itũ nĩ tũrarorire tũrona tondũ ara nĩ matũ fail na njĩra ya mũthemba ũcio mbeca iria nini tũramũkĩra nĩ tũkũgĩa na nyamũ ĩretwo youth empowerment fund na tũrokire tũrahĩtũkia act ĩho nigetha andũ aitũ arĩa mekũgũra matũũra-inĩ arĩa mena mĩeke kana mena meciria ma kwenda nyamũ iretwo startups cia biacara tũhote tũmenye ũrĩa tũkũmahe tũbeca tũu tũnini tũramĩta revolving fund nigetha mahote kwambĩrĩria biacara ciao koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya tũreciria ya empowerment na thĩinĩ wa mũtaratara ũcio tũtigarĩtie gũthondeka nyamũ iretwo policy na regulation nĩ wona twamĩrĩkia na mbeca tũrekĩrĩte budget-inĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na mĩeke ĩyo ya kũhe ikundi na mbeca icio ti njiganu na resources itigakĩigana no korwo no tũgĩe na support nene kuma kwĩ national government tarĩu wona twekĩra tarĩu tũrekĩrĩra 30 million korwo na national government no magĩe nao na mũtaratara wa gũtwĩkĩrĩra fund ingĩ moke mongerere ĩyo andũ aitũ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ no makĩone mĩeke ya gũthiĩ kwambĩrĩria mawĩra mao no rĩu ndĩrarorire ndĩrona kwĩna wĩra ũretwo ũyũ wa gũtũgũta barabara kazi mtaani rĩu wona twakinya gwa kazi mtaani nĩ kuonania thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ yagire gwĩciria ũhoro wa andũ aitũ mũno no reke tũkiuge tondũ ũguo nĩguo gũkĩhana gũtikĩrĩ hĩndĩ tũgũkiuga ti njega no twende tarĩu kũrĩa contractors maraheo wĩra barabara-inĩ rĩ wa contractors makaheo wĩra wa gũtũgũta barabara rĩ korwo andũ acio aitũ handũ ha mbeca icio irarĩo nĩ contractor korwo andũ aitũ no moke o matũra mambĩrie kũheo mbeca icio arĩmo no tuone mbeũ njĩthĩ tengĩgĩteithĩka no mbeca nyingĩ irathiĩ na ma contractors tondũ nake contractor wona aheo mbeca icio aroka kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ itũ na njĩra ĩtarĩ njega ũkona mararĩho 300 o mũthenya nake he mũndũ nĩ ũkuona nĩ egũkorwo ena ngiri makĩria ya ngiri ta 3 kana 4 koguo thĩinĩ wa wondi itũ ya Mũtithi mĩeke ĩyo nĩ ngũrani tũramĩrora tũkona nĩ tũgũteithĩka arabu twĩna industrial park ĩrĩa Isagana industrial city kũu nĩkuo tũraka nyamũ icio cold rooms na kwĩna EPZ tũraka na tũgĩka maũndũ macio tũreka nĩgetha rĩrĩ tũhingũre agro processing industries thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩgetha ciana citũ tondũ nĩnjugĩte tũra-estimate anake icio kana youth itũ nĩtũgũkorwo twĩna kĩndũ makĩria ya 30,000 arĩa tũkũhota absorb kũndũ kũu koguo niĩ ta nĩ ndĩ nyiki Mũtithi no njae gũkorwo ngĩkĩra structures nene mũno cia gũka empower youth ya gwakwa no ningĩ ithuĩ tũramĩka collectively ta county government ya Kĩrĩnyaga nigetha industries icio wona twacithondeka tũhote kũmarehe kũndũ kũu it is ongoing na thiĩte mũno it is 70% na Kĩrĩnyaga nakuo na especially wondi yakwa ya Mũtithi kwĩna industries nyingĩ mũno irakama up kwĩna cia avocado nĩ nyingĩ mũno koguo Mũtithi mwena wa between kwa V nginya Makutano ndĩna industries ya process kĩndũ ta inyoguo koguo rĩu kwĩna investors nyingĩ mũno mokĩte na investor nĩgetha oke ithuĩ nĩ tũrakorwo tũgĩtĩkĩria nyamũ ĩrĩa ĩtagwo change of user tondũ mĩgũnda ĩyo ĩkũu nĩ ya kũrĩma na kuma gũtirĩ kũrakinya maĩ koguo investor oka apply atĩ nĩ ekwenda gwĩ industry ithuĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga mwena ũcio tũtirakorwo tũgĩcoka thutha nĩ tũramahe nĩgetha tũke tuone kana mambĩrĩria na of course nĩ tuonete nĩ tũkũhota ku empower mbeũ njĩthĩ itũ ũrĩa kwagĩrĩire koguo ithuĩ mwena ũcio twĩ sawa ndĩ tũkũmomĩria na twĩna activities yoro ingĩ tarĩu nĩ tũkoretwo twĩna ici nĩ cia gũtũma jeshi ithuĩ tigakiume nja gũkĩnyuaga njohi o hĩndĩ tũrathiĩ na rĩu ndagĩka ĩno twĩna governors cup
ya turamita minji ni koretwo mukimiona aria magakorwo na mbemwe marahe 1.5 million tukite ugu tuthiete na ningi wondi ni tukoretwo twina tournaments na twakorwo tukimagurira uniforms tukama encourage every Sundays handu hakorwo magithina kuria nja twina okuria iharo-ini na of course tamutithi ne makiwe tondu maita maingi ni ngoro ku Sunday ngiuka kuma encourage iharo-ini citu maundu-ini macio megie kuma empower na kumarigiria matigathie maundu-ini matari mega. Okay, aya tugithiaga na mbere asante sana no wega ngorwo ngimenyithia mwirorero wa Kameme TV rucini rwa umuthi no ngukwirite uhoro mwega wigie Sour Milking Jelly maguta ma Sour Milk Jelly ni magikiro kia iguru muno makiria ni mega na gukama na ni mega na moko na ni 100% natural ugo ndi kuga mationgereirwo kindu o giothe. Sour Milking Jelly makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku nira kama na njira njega nira kambika na njira njega o ate ndingihitha iria. Maguta ma Sour Milk Jelly monekaga na ithimishia 200 ml 90 ml kana 50 ml. Uhoro mwega kuri we muikari wa Githunguri kuri akaunti ya Kiambu wiki ino ri Sour Milk Jelly ni maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria Githunguri koguo thie wionere njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly wiyumirie wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna we murimi wa mwenocio murimi wa ng'ombe mwenocio. Sour Milking Jelly mogaga ati because smoother milking starts with a gentler touch. Thegi muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na idwe. Mehesh hospitali ni gukoretwo wagweta uhoro wigie ni gukoretwo gikira matawa miene tiganite wardine ya Ruisambu kugacirithia ugitiri no he undu koragwo hohoka ni ugitiri ona ukinyitaga itemi riaku uranyitanira atia na maafitha a borithi kana administration police gutigirira thini kundu gutiganite miena itiganite wardine ya Ruisambu ri ugitiri ni wagacira na njira iria yagirire. Okay, uhoro wa kire ugitiri ni ngoretwo ndi very keen ona uhoro wa andu raia ko embrace borithi haria mari especially ya matura-ini post-ini iria twĩ nacio thĩinĩ wa itũũra rĩa Ruisambu angĩkorwo nĩ ta mwena wa Marũrũi nĩ gũkoragwo na Marũrũi police post ĩrĩa rĩu ĩkabĩte mwena ũcio wa Marũrũi Juakari na part of Thome haya ĩgathiĩ nginya harĩa Windsor kuma hau Windsor he nyamũ he police post hega container harĩa ha mĩcuki hau ũguo police post ĩyo nayo nĩ ya Garden Estate na Muthaiga nayo ĩripotagi mwena ũrĩa wa Muthaiga police station okay haha rosters na ki hena borithi hau ũguo ĩtagwo Thome police post ĩyo nayo nĩyo ĩroraga area ĩyo ya rosters na ki ũguo alafu rĩu harĩa Lumumba acio makorwo meanda Kasarani maroragĩrwo harĩa Kasarani rĩu rĩ andũ a Garden Estate ĩyo nĩ twachivĩte tondu angĩkorwo nĩ Garden Estate na Muthaiga rĩ nĩ mahotete kuoya force ĩyo yao in terms of go facilitate kila kindu which is against the law if I may put it tondu thirikari nĩ ĩbatie kwĩrũgamĩrĩra no andũ aya nĩ mathiĩte extra mile kũgũra nduthi angĩkorwo nĩ cai ũrĩa ũnyuagwo container ĩyo nĩ residents association acio makoretwo makĩmasupport na andũ acio nĩ makoretwo makĩmarutĩra wĩra na njĩra njega cases cia security hau nĩ cinyihanyihĩte haya uhoro wa Marũrũi nĩ ngeretie ku embrace for the last 2 years actually nĩ ndĩmekagira nginya kĩndũ gĩtagwo end of year party na mbia icio njoyaga kuma kũrĩ mũingĩ I mobilize from the public ngamera matũme mbia ati wauga ha Marũrũi police post ĩyo rĩu nĩ marehaga mbia back in 2023 nĩ tuoire I think I was able to raise 218,000 arafu mwaka ũyũ ũrathirire December ndahotire kuoya 180 kuma kwĩ raia so mbia icio ndacioya rĩ we appreciate them nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa magĩkoretwo makĩruta but more importantly kũgeria kũgũra indo fulani iria ciraga thĩinĩ wa station angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa photocopy tukagũra printer tukarora kĩrĩa tũna cicio angĩkorwo nĩ kũ refill tukarora ũhoro wa photocopy papers
uhoro wa kiria gambuti mafuri na andu icio tondu ni ndo koraga matira facilitate nacio. So we've had a cordial kind of a relationship andu aria hota ko achieve muno ni uhoro cio wathomi police post yo ndira hota na mwena uria ungi, and then ningiaga na giikaro muno nao just to understand niki kirathie na mbere na gakiuria maikairie atia kana hena handu marona tungi intervene ni thiete extra mile although tutire turahota kuthondeka bodi ya matura-ini andu mangiikaraga thi nao bodi ya kuroraga uria marutaga wira, because you see these people ma reportagi back to their bosses o kuria gikoni Kasarani, but the engagement na kiria ugakora hatire. So ningeretie guthondeka bodi iyo nigetha makoragwo makiholdwo accountable ni raia at community level. So that is what I've been doing in terms of security. Aya, ndirona mathaa matire mwana witu Mehesh hospital tukwambiriria nawe nigetha tuke hari Jamumo adiria mwirori wa mwikari wa Ruisambu 30 seconds. Mehesh, I know you are a man of many words. Yeah, it's okay. 30 seconds tu ndomereri ya mwisho. Okay, thank you. So yakwa ni gucokia ngatho ni undu wa kanya gaka na njariria mwikari wa Ruisambu njuge ni ngatho nyingi muno ni undu wa support iria makoretwo makihe. Ni ndiramenya he maundu maingi muno tutari turahota kuhingia, but we are working on them. Now I will do everything possible within my ability and career knowledge nigetha tukigeria guteithia itura ritu makiria ya mothe reke tuige thayo matura-ini maitu tondu kuu no kuo mucii. Thank you so very much. Asante sana Mehesh. Mehesh, Jamumo ndukeririe aikari a wodi ya Mutithi. Na ndi macokerie ngatho muno ni undu wa kahinda kau tukoretwo tukiruta wira nao na ni kahinda karaihu muno na ndimere kuria itakinyite no ngukinya tondu mutaratara ucio ni njigite na ndimere no ndirarumirira kia Njogu primary gutire na thitima na thesho ni cukuru ina miaka 6 kuria Muga mutire na thitima ni njiriga kwandikira PS wa energy na wona twarikia guthondeka budget ino turathondeka ndina appointment ndina yo na PS nigetha tuiturute mawira macio ma kumurehere thitima andu a National Irrigation Authority ni turana mucemanio na scheme management na ni turariga ni tuguthie ni twarie na PS wa irrigation ni undu wa maundu maria makoretwo mekuo barabara cia kuria mucere-ini ti njega na ni turenda guthi kumoria niki gitumite mbeca ikinyihe koguo generally kuria muno barabara andu aria andira munjeterere andu arukanga munjeterere andu akia mathigira munjeterere andu akura kaminji munjeterere kirwara munjeterere na andu aria angi makuria bingo-ini manjeterere tondu kuu no ku ndigitigarite ndimeririe mahinda mega manyiterere na mahoere muno ni undu wa itanya riri ndiroiga ndarikia 2020 wira wa MCA 2027 nitugakorwo tukiuranie utungata uyu ungi wa mwea na ni njui ni makahe tondu na support ira manyonetie ndagika eno it is overwhelming. Thank you very much. Sana thank you muno makiria Mehesh General and Jamumo no munini wa speaker wa bunge ya Kirinyaga na nowe murugamiriri wa wodi ya Mutithi. Thank you so much ni gukorwo hamwe na ithwe kiroko kia umuthe. Mehesh Hospital Githahu Mobi, asante sana. Niwe MCA wa Ruisambu. Thank you muno makiria ni gukorwo hamwe na ithwe rucini rwa umuthe. Asanteni sana inyothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe. Mbere ya tuingirite ikereka dia kiere domeriri cigana na Charles Kafukafu, good morning, asante sana. Elijah Githua, thank you muno makiria. Mudogo twoboro wa Naivasha, good morning, asante sana. Mwetigiri Guy, thank you muno makiria ni gukorwo hamwe na ithwe rucini rwa umuthe wa mase wa Kamwangi. Thank you muno makiria mudogo two Vobek Buddy. Thank you muno makiria Peter Shege, Peter Waga Shosho, asanteni sana. Esbon Mwangi, good morning. Watabiriria na Luke 18 verse 1. Asante sana. Mudogo to Pretty Esther Ibrahim Ndungo, thank you muno makiria ni kwirorera rucini rwa umuthe. Mary Hector, ndumiriri ni nyingi muno makiria na tugathie na mbere gucokia ngatho ni gutucagura kiroko kia umuthe. Nituikirie oro hanini tuona twacokereria tugukorwo na afitha kuma kuri Inua Jamii. Tumenye atiriri mbeca cia ukuru ciranga gukinyira akuru niki ni ha maundu matarathie wega haha gatagati-ini mauni matugukorwo tukiaririria uguthi na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. No mbere yo rireke ngorwo ngigutigana rugambi rwa Kameme TV. Ino ni tafarira ya Arahuka Rikiratha.
kwarana nawe korea kwaraganu wakinya irima-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake barĩ ekunawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra